Unyitani wa kiahinya ukoragwo uri giko kimagigi kuri aria matabanagia ngero ici oro ndomwe na family ciao. Aingi andu aria magwaga mutego-ini wa unyamu wa kunyitwo kiahinya matigagwo na irema njuru miturire-ini yao. Aingi ao mari ciana cia airetu a ukuru wa thi na atumia oro ndomwe na namba nini ya ciana cia tomwana na athuri. Ona watho wa bururi utariirie wega ati mutugo uyu ndubatie guthie na mbere kaimana, kuona ni ukirukite ihoto cia umundu na ni mugaru na miikarire miega ya andu. Unyitani wa kiahinya no urathie na mbere matura-ini matiganite guku bururi-ini. Tabarĩra ya utuĩria ya Mureka nĩ hithũrĩtie atĩ njama nyingĩ cia unyitani wa kiahinya iratwarithio na mbere muno icagi-inĩ itiganĩte kũrĩa gũtarĩ na ũthii mũnene wa na mbere na kũrĩa andũ matataũkĩirwo wega nĩ watho wa bũrũri atĩ unyitani wa kiahinya nĩ mũgarũ na watho. Itũra-inĩ rĩa Nembu, Gatundu South, gĩcagi-inĩ kĩa Mũtaratara, Mureka nĩ ingĩrĩte na kũhithũria ngero cia unyitani wa kiahinya. Turacemania na kairitu ka mĩaka 5 kena thĩna wa mwanya wa mwĩrĩ. Kairitu gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 5 kanyitirwo kiahinya karĩ ka mĩaka 3 na mĩeri 6 na ĩtĩkia kana urege. Mwĩkũĩrwo mũnene wa gũkanyita kiahinya nĩ mũndũrũme wa mĩaka makĩria ya 30 ũrĩa nĩ ũmwe wa family yao. Utuĩria witũ ũrambĩrĩirie na kwenda kũmenya gwathire atĩa mwana ũcio akĩnyitwo kiahinya na no warĩ hakuhĩ ngero ĩno ĩkĩhanĩka. Mwana ũyũ kwĩrĩkanaga atigĩtwo gwa cũcũ wao nĩ aciari ake arĩa mathiĩte gĩbarũa mũciĩ ũrĩa warĩ na ciana cia anake. Niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ wĩra, tũgĩkĩra twĩna mũthuri wakwa tũgĩthiĩ cukuru yarĩ hinge, tũgĩtiga mwana na ciana icio ingĩ nĩ tũgĩthiĩ wĩra. Twathiĩ wĩra ithaa rĩa kumĩra ithaa rĩa thaa 9 ndaumĩrire ngĩkora ciana icio ingĩ ikĩrĩ ho, no ũyũ ũngĩ cikĩnjĩra akomire tene na ndarĩ arokĩra. Niĩ ngĩciria no kawaida mwana gũkorwo agĩkoma mũthenya, ndiatindĩrĩire, niĩ ngĩambia shughuli cia gwakwa cia kũharĩrĩria kĩndũ kĩngĩrĩo. No kĩndũ ithaa rĩa thaa-inĩ ĩmwe mwana ũcio nĩ okĩra akĩremwo nĩ gũthiĩ. Aremwo nĩ gũthiĩ nĩguo ndamũririe nĩkĩ, nake baba wao akĩũria nĩkĩ mwana tondũ ndarahota nginya gũthiĩ. Akiuga arenda gũthuguma. Rĩaigire arenda gũthuguma, handũ ha gũthuguma thakame nĩyo yambirie gũtata. Hakiri ciakwa ngĩciria tondũ ndirĩ ndaigua mwana ũnyitĩtwo, ngĩciria hihi tokorwo nĩ mũtĩ ũmũthecete rĩngĩ agĩthaka rĩngĩ mũtĩ ũkamũtheca na kũu ũguo thĩinĩ nĩkĩo atarahota gũthiĩ. Nĩguo ndoire mwana ngĩmũigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ndore nĩkĩ kĩna thĩna. No rĩrĩa ndathire ngĩmũruta nguo yake ya thĩinĩ nĩgetha ndore kĩrĩa kĩna thĩna, nĩguo ndakorire mwana nĩ kũnyitĩtwo kĩahinya atarũrangĩtwo mwĩrĩ-inĩ wake na ndwara. Niĩ ngĩamba ngĩtukanĩrwo, ngĩamba ngĩta baba wao ngĩmwĩra toka wone ũrĩa mwana ahana. Baba wao nĩguo rĩu okire akĩona, akĩũria rĩu nũ ũyũ wĩkĩte ũũ. Agĩta ciana icio ingĩ akĩmoria ta matigire mwana mathiĩ kũ. Makiuga o maringĩ makĩrĩ na gũkũ gwa cũcũ wao, ũcio nake mamũtiga na kũu athi na kũu gwa cũcũ wao. Thutha wa ngero ĩyo kũhanĩka, mwana ũyũ nĩ atwarirwo thibitarĩ na akĩonekana na thĩna wa kũnyitwo kiahinya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũthũkangio gwa ciĩga ciake cia thiri na mathĩna marĩa mangĩhutia mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ. Ona karĩ kana gatamenyire nĩ atĩa gwathire na mbere na gĩtũmi kĩa gũkoma thibitarĩ wa Nairobi Women gũkũ Nairobi kwa ihinda iraihu. Akĩamba nake akĩmũthima, amũthima-rĩ rĩu nĩguo amũikirie kĩndũ na kũu thĩinĩ, akiuga ũyũ mwana ona nginya no athũke kũringana na gĩko kĩu gĩake nĩ kĩranunga mũno. Kumania na hau, mwana ũyũ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ na aciari ake nĩ matigire kũmũtwara thibitarĩ nĩguo athũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ, kuona matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Rĩu mwana ũyũ akoretwo akĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru kumania na ruo rwa mwĩrĩ. Thukuru harĩa ĩrĩ ĩna ka distance kanene tondũ nĩ handũ ekũharũrũkĩrĩra acoke rĩu ambate karĩma. Nĩ tondũ rĩu okorwo nĩ thukuru ici hakuhĩ ndikĩrĩ na mbia cia kũmũtwara private iria i hakuhĩ, rĩu hau nĩ aringagĩrĩra hena ka distance kanene. Angĩhĩtia akĩenda ta rĩu ũguo kũraura, mũthenya ũyũ ũngĩ ndangĩhota kũroka.
okorwo nĩ gũthiĩ gwake egũthiĩ ũguo gũthiĩ ataganĩtie magũrũ nginya na ndĩngĩ andũ mamuona ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ amuona nĩ arora na kũngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ akengeria maithori nĩ athiĩ kũrĩa egũthiaga ũkona mwana ũcio ena ruo rũingĩ biũ na kwĩ hĩndĩ angĩkinyĩrĩra rĩngĩ agĩthiĩ gũthuguma ũkore rĩngĩ nĩ arenda kũrĩra ũgakora rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ anjĩra mamu ndĩraturwo no rĩu rĩ niĩ rĩ ngarigwo ngũmwĩra atĩa ngamwĩra rĩngĩ tũkũgũra ndawa ũhoro ũcio ũgathira atĩa ũgathira ũguo rĩu agakorwo nĩ tamu ĩno na thikũ iria athiĩte nĩ ndare athiĩte thikũ nini mũno no rĩu rĩ tondũ gũkĩrĩ na watho mwana no nginya athiĩ rĩ ngakiuga niĩ yo no kũra rĩthia thĩinĩ wa wiki agathiĩ thikũ igĩrĩ rĩ no njega tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Kana kau ge gũkũ cukuru na nĩ gakoretwo na thĩna wa mwĩrĩ ona wa gũthaka gatihotaga gũthaka no ithuĩ tũtiramenyaga nĩkĩ tũrokire kũmenya very late atĩ nĩ karĩ na thĩna ũcio. Ona thutha wa maabitha a borithi a ceceni ya Gatũndũ South kũmenyithio kũhanĩka kwa ngero ĩno gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono ona kũmenyekanĩte mwana ũyũ atigĩtwo mũciĩ ũrĩkũ na nĩ andũ arĩkũ marĩ mũciĩ ũcio mũthenya wa gũtabanio kwa ngero ĩyo. Ũtuĩria witũ wonanĩtie atĩ cira ũcio nĩ wateanĩirio nako kana kau gagĩtigwo na mathĩna ma mwĩrĩ. Report kũu Gatũndũ police station ngĩripoti mũthigari ũrĩa ndaripotire kũrĩ we rĩ ngĩheo OCS akĩhe mũthigari ũmwe ngĩthiĩ nake nginya thibitarĩ. Ndathiĩ nake thibitarĩ tũgĩthiĩ tũkĩoya kandi akĩnyingĩri tũkĩingĩra nake harĩa hothe ndathiaga nyingĩrĩte twathiaga nake rĩu nĩguo ndagĩtarĩ twakorire akĩnjĩra no nginya rĩu mwana arorwo rĩu rĩrĩa akĩrorire mwana rĩ onake akĩamba akĩmaka tondũ mwana ngunyũ nĩ ataroragĩtwo biũ na ndwara. Niĩ ndeto ĩyo nĩ yangorire kuma mũciĩ ũrĩa mahikĩte nĩ itũra kwao nĩ kũrĩa na gwakwa nĩ gũkũ. Ndeto ĩyo yahanĩka niĩ nĩ riboti yangorire mũciĩ gũkĩtwo nĩ thirikari makĩenda kuona mwana ũcio mũnyite. Ngero ĩyo ya ũnyitani wa kĩahinya ndĩarũgamĩire hau. Mũtumia ũyũ akĩrũmbũyania na mwana ũyũ mũnyite kĩahinya thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women gũkũ Nairobi nĩ atigire mwana ũngĩ wa mũirĩtu gwake mũciĩ wa mĩaka 16 na ĩtĩkia kana ũrege onake akĩgũa oro mũtego-inĩ ũcio wa kũnyitwo kĩahinya na njĩra ĩrĩ kĩriga. Njama ĩno yatabanirio nĩ mwanake wa mũciĩ ũyũ John Muchina Njoroge ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mageria maingĩ ma kũhithĩrĩra na kũiguithia mũirĩtu ũyũ ahikio nĩ mwanake ũyũ ũndũ ũrĩa nyina araregana naguo kuona nĩ mwana mũnini na agĩkũa mwanake ũyũ John Muchina Njoroge nĩwe wanyitire kĩahinya mwana ũcio mũnini kuona ona ũyũ arenda kũhikia no mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 ona gũtuĩka nĩ arĩkĩtie kuoha nda. Agĩtuĩka ndangĩkoma wiki no makomire na nyina tondũ mwana mũnini. Rĩu ũrĩa arĩ thutha wake atigwo gũkũ athiĩ akũmwona kũrĩa nĩ nyina. Mwanake ũyũ nĩguo onire mweke wa kuoya mwana ũyũ. Rĩu nĩ hiti ciathiĩ mbwe ciĩgangare nĩ ũndũ nyina wa mũirĩtu ndakĩrĩ ho rĩ ithe mũcio ũndũ agĩtuĩka wake. Rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere o nginyagia harakinyĩrĩra atĩ ena nda na ndeto ĩratuĩka ya gũthiĩ igoti-inĩ. Rĩu no mwana wakwa agĩcoka gũka kuga ithire cikũrũkire mwana arĩ oro kũu harĩa ho tondũ makĩrĩ ibarũa rĩu harĩa ho hatangĩhota gũtuĩrwo no ũcio ũkĩmenyerete ũndũ ũcio o ndagĩka kwa ndagĩka rĩ tondũ mwana ũyũ rĩrĩa nyina akomire thibitarĩ na kana kau kanini nĩguo nake ũcio agĩire baba ya kuoyana na kairĩtu karĩkũ tondũ nĩ akoma thibitarĩ. Na niĩ ndigũkiuga gwĩ kĩndũ hihi makĩagaga tondũ kairĩtu nĩ gokaga kanjĩra cũcũ ndĩenda gĩkĩ tũtirĩ cukari tũtirĩ mũtu niĩ ngacoka ngera guka wao mahe kĩrĩa marenda akoĩ na mbia mahe kĩrĩa marenda no nĩ twathire oro ũguo gacagaca-inĩ oro ĩyo tũkĩona mũirĩtu ũcio nĩ marĩ kambuni ĩmwe na mwanake ũrĩkũ no nyina ndarĩ kuo thibitarĩ. Njama ĩno nĩ ũĩkaine wega nĩ mũingĩ na atongoria mwena ũyũ na cira ũkahandwo ĩndĩ ũthiĩte na mbere na kũhithĩrĩrwo na kũrarĩrĩrio. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mwanake ũyũ mwĩkũĩrwo wa ũnyitani kĩa hinya John Muchina Njoroge
nĩ mararingire ihiga na arethara thutha wa kũhithũria tũrĩ andĩki a mohoro. Ndũkĩrũgame hanini ndũgĩke. Nake nyina aratũtarĩria tũtibatiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ maya hihi kuona nĩ ma kĩmũciĩ. Maũndũ mau mangĩ-rĩ tigana mo. Cira ũyũ ũkĩũthongithia rĩ, ciana ciakwa ikumĩrĩra kũ? Tondũ rĩu onokorwo nĩ arũme aya angĩ nĩ magetha atumia. Arũme aya gĩtũkũ gũciarĩtwo arũme rĩ, nĩ magetha atumia, nĩ gũtũra matuĩte ciana icio ciakwa aka. Koguo mũndũ arĩthiaga anyitwo nĩ thĩna wake rĩ, tondũ gũtirĩ na kĩgirĩrĩria rĩ, ciana ici ciakwa nĩcio nĩ gũtũra matuĩte aka. Niĩ no njigue ruo rũingĩ mũno na no ndigwo ta mũcirĩrĩri wa mũthĩni akoragwo mwena ũrĩkũ. Angĩkorwo ũrathiĩ igoti-inĩ ũgakorwo makinyire tene na meka wendi wao. Atĩ okorwo nĩ hendimeni ũrĩa wĩkuo, atĩ we kĩhoto gĩake nĩ yakeihũra ndarĩ na wĩra wa kĩhoto gĩa ciana ciakwa citucia na nguo nginya ndagĩka ya mũico. Akĩnjĩra atĩ kiugo kĩrĩa kĩnene atĩ nĩ kuga nĩ niĩ nguohwa tondũ nĩ ndĩramũtangatha. Ndekũrũmĩrĩra kĩhoto egũtũra hithagĩrĩra waganu nginya rĩ. Gũkũ itũra rĩrĩ kwĩ hĩndĩ ciana ikagĩa thayũ. Angĩkorwo mũndũ akĩnyita mwana nĩ kũhumbĩrĩrwo arahũmbĩrĩrwo, nginya arĩa akũrũ nĩ ekũnyita mũkono, handũ ha monio mũndũ nĩ aneka ũru. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ makĩria gũkĩra mũrigo, tondũ mwana ũcio kuma hau maica make nĩ mathũka. Ũngĩona mwana ta ũcio ũtakũmĩirie mĩaka atuĩkĩte nĩ wa gũthiĩ gũkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa toro wa kwaganio nĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ mwana rĩu ũcio kana nĩ kĩonje rĩu gũtũra huhagĩrĩrio nĩ nyina na ithe. Kuma hau nĩ agatuĩka wa kũhuhĩrĩrio nĩ ũrĩa makagĩa ndũgũ nake, tondũ gũtirĩ wonaga ũngĩ na kũu thĩiniĩ. Nguo ya na kũu thĩiniĩ wonagwo no Ngai. Ũguo ũcio nĩ mũragani. Mwanake ndariboterwo case ĩyo ya kairĩtu ga Kabeke. Ĩrĩa ya mbere nĩ matwarithia thibitarĩ gĩkĩnyitwo atwarithia thibitarĩ kinya Nairobi Women's Hospital. Aya angĩ ũyũ ũngĩ ndariboterwo nĩ nyina no sister yake akarĩbitwo, no rĩu ahikĩtio nĩ cousin ya mũthuri wake. But ndariboterwo nĩ kanyitĩtwo ngĩmwĩra mathiĩ borithi. Ngero nyingĩ cia wĩkinaĩ, ũnyitani wa kĩhinya na ũragani cirathiĩ na mbere bamĩrĩ-inĩ itiganĩte, ĩndĩ cikahithĩrĩrwo kuona andũ aingĩ nĩ maheagwo mĩkana ya kũingatwo bamĩrĩ-inĩ ici maumbũrania maũndũ macio. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩenda ũhoro ũyũ ũhithĩrĩrwo, ciana ici cithiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Atĩ no twĩre tũtigane na ũhoro ũyũ na mwana nĩwe mũthũkie. Niĩ no njuge tigane naguo tondũ wa rĩrĩ githĩ ndiakwĩra ta mauma cira na nĩ waigua ũhoro magĩkinya ũhoro nĩ ũthirire, ũngĩwĩka atĩa kũnũwe? Githĩ ndwakĩona hena kĩndũ kĩraimbĩkwo? Kana kau nĩgetha kanyitwo kĩhinya gatigĩtwo kũ? Ona tatindĩte nao mũgũnda na thaa cia kumĩra niĩ nĩguo ndigagwo na kũrĩa marori. Atongoria mwena ũyũ na honge cia wathani nĩ cigũbatara gũkinyũkia makinya ma kwagĩria itũra rĩrĩ na gwĩthema kũhithĩrĩra ngero cia waganu angĩkorwo mathĩrĩirio nĩ watho kwagĩrithia itũra rĩrĩ. Mũndũrũme to nĩ abatiĩ kuoerwo ikinya rĩa watho tondũ rĩrĩ ona kwĩ hĩndĩ ona ciana ici ingĩ ikũrereka hau. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Mũreka na no tũkũmũreka makĩria.